Uhuru Kenyatta na William Ruto. Ciumia igĩrĩ tu itigarĩte ya Kenya mathire feini mweri turorete. Kabini ici cia gĩkundi gĩkĩ kĩa Uhuruto Express no ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria. Gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa gĩkundi gĩkĩ kĩrambĩte hema itongoretio nĩ mũmbunge wa Kigumo Jamrick Kamau. Itanya inene arĩ kũhinyĩrĩria aikari aya makeyumĩria kwa ũingĩ na gũgathura mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta. Tunataka kumuuliza kwa unyenyekevu mkubali na mkumbuke Rais Uhuru Muigai Kenyatta ndiye awe rais kwa muhula ya pili. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩratuĩkanirie nginyagia mwena wa Embu, o itanya inene arĩ kũmathĩra mũtongoria wa bũrũri kura o rĩrĩ gĩthurano gĩtigarĩtie o hanini. Waga kumĩra mũthenya ũcio ũkaigua Raila nĩehĩtithio ta president wa gatano wa bũrũri ũyũ. Nĩ mũkwenda ũguo kweli? Aka nĩ mwendete Uhuru nĩendete thayũ. Atongoria aya nĩ morĩtie mũingĩ wĩtheme na atongoria a gũcũgĩra ngũĩ na rũmena, makiuga thirikari ya Jubilee noyo ĩngĩhota gũtongoria a Kenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Reportera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.